Giki ni kirurumo gia Chania Falls mwena wa Thika, kirurumo kiria kihwite maaĩ na gutiga mahiga matheri, undu uria uninite riri uria kirurumo giki gikoragwo naguo muno makiria hari kuguciriria agendi mwena uyu. Kũhũa kwa maaĩ maya ningi ni gucungiriirie thamaki na nyamu ingi cia maaĩ-ini gukua muhuro wa kirurumo giki, na icera ritu mwena uyu tugekira uira ati nyamu cia maaĩ-ini ni ihutitio hanene kuumana na ruui ruru kwaga maaĩ maiganu. Kene kigia kimwe tugikite nikio muno itura riri tondu ko ni thamaki ikuite gukua, ni mathamaki ni ikuite na kiwango kiiguru muno tondu ona wi hau thi ni urigwa muruke wa tuthamaki tutu tunini ni tukuite. Kũhũa kwa maaĩ maya ni gutumite aikari mwena uyu guikara na hahu kuona matire mona maaĩ maya mahwite na gikiro ta giki. For more than 30 years ruui ruru rutire rwohe ona kirurumo giki ona kiria kingi citire ciaga maaĩ. Ndururumo yo ndire yakorwo yumite ogwo yumite riu tondu mundu arona mahiga nginya kuria thi na ukona nginya hanungite thamaki ni ikuite hatire homa ogwo. Undu uyu ni utigite aikari na thina munene wa maaĩ, kuona aria maikaraga kianda wa ruui ruru gutire ona itata ona rimwe ria maaĩ riramakinyira. Taria mena kuria kianda makongenia landless gwe kundu gutakinyaga maaĩ. No na gukiri uguo aikari magekũa ni kuri na eji ya demu na arimi a indo itiganite marahingiriria maaĩ mwena wa rugongo wa ruui ruru. Mambe magiteng'ena na guku njũĩ-inĩ guku kambuni ici hingĩrĩirie maaĩ tukaga maaĩ na ari makiambe magituteithia na maaĩ. Maaĩ meragwo ni muoyo na wagi wamo niguo cungiriirie ciũngũyũ thiini wa ruui ruru gukua, na aikari magatigwo mari na nyota wa maaĩ, nyota uria ukoretwo uri thina munene kuri aikari mwena uyu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.